Aruti wĩra kambuni ĩno ya maĩ ya Kiriwasco maugĩte ciaigana nĩ ciaigana. Marauga wĩra ndũkoretwo ũkĩrutĩka tondũ ona macini na nduthi cia kũruta wĩra itithondekagwo rĩrĩa ciathũka na metie macini ndaga makerwo gũtirĩ na mbeca. Saa hii customer akiingia hapa hakuna kompyuta inafanya kazi. Zote zimelala, zote zimekuwa zimeharibika. Na tunasikia hawa board members wamenunuliwa iPads. Na mambo ingine mingi sana wamenunuliwa na kampuni iko na shida mingi sana. Saa hii customer akiingia hapa unazunguka na yeye ukitafuta ile laptop inafanya kazi. Ũhoro ũrĩa ũrakarĩte aruti aya wĩra makĩria nĩ gũkorwo makoretwo magĩtie nyongerera ya mĩcara no makĩrwo kambuni ndĩrathondeka mbeca, no nĩ kũrĩ na thabarĩ ĩbangĩtwo ya arũgamĩrĩri a kambuni-inĩ ya Kiriwasco ya gũthiĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Thabarĩ ĩrĩa maugĩte ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 2 iria ingĩahũthĩka motungata-inĩ ma maĩ. Kwa saizi wako na mipango ya kufanya safari ya kuelekea Kisumu next week. Wanataka kuenda na around 2 million ambapo wameshindwa kulipa mfanyakazi. Kwa saizi tukiongea kuna mandeni zaidi ya milioni 94 ambapo wafanyakazi suppliers wanjalipwa, na saizi wanaenda kutumia pesa ya mfanyakazi ambapo wanasema hakuna pesa, wanaenda kujivinjari huko Kisumu. Lakini tumesema kama wafanyakazi wakienda hiyo safari wasiyai kanyanga kwa mchanga ya Kiriwasco. Rĩu maugĩte nĩ makirĩte kwa ihinda iraya no rĩu matigwĩtĩkĩra arũgamĩrĩri a kambuni ĩno mathũkie kambuni yarĩ ngumo harĩ ũheani wa motungata ma maĩ.